Mathaini ma muthenya niguo ndogo yanjiriirie kuonekana kuma mucini uyu na undu uria kuonekete uri wa ihinda wehiriria oro nginyagia gukunika itura riri na ndogo. Igeria ria muingi kuhoria mwaki uyu na guthana mutumia uyu kuma ugwati-ini wa kuhia ritima na umithio thutha wa gutorio ni uritu wa ndogo undu umwe na muhinga wa kuhingwo kwa nyumba eno na makiria rumu iria mutumia uyu auma. Kindu tuhotire gukorwo tugithara tondu ni kuma kuhinge na riria tuingirire kuo tugeririe kuhurana na mwaki guikiria dirisha-ini na riria turagire dirisha twacuthiriria nirio tuonire mutumia akomete thiini wa nyumba iyo o hau uriri-ini. Kuringana na aria mekinyirie mucini uyu mari ya mbere mwaki uyu wanjiriirie rumu-ini ya toro na kuria mutumia uyu auma. Tiri nyumba ingi ona iria cikurigainie ya hia no iyo na yuma ihana ta yuma na mundu umwe kuringana na haria tuoneire. Kuringana na muthuri wa mutumia uyu Musembi Muri matiganire wega rucini na mutumia wake indi acoka kwa mukirathimo kuma aria marigainie ciigie mwaki mucini gwake. Tuliwachana na mama kitu saa 4 nikaenda town, nilikuwa na shughuli kidogo 2-3 na after I think 2 hours a neighbor called me akaniambia anaona smoke kubwa sana kwangu, a lot of smoke. Nikamuuliza ni nini, akaniambia hata yeye hajui, lakini kama inawezekana nikimbie nikuje. Makiria Musembi ni atianirie uhotekeku wa gucia kimucii gatagati gake na mutumia wake. We are Christians na tunapendana sana. Mambo ya kupigana, mambo ya kurushana maneno mbaya ama mazito hiyo, that was not in hatuna kitu kama hiyo. Muingi wa itura riri ni ucakaite gikuo kia mutumia uyu na uria mumugwetete ta mundu uraikaranagia wega na andu. Ona tutirahota kuonana andu aria mekuo ni undu wa ndogo iria yuma nene, no mwaki ucio ni wacoka wahorio ni tondu nginya thima moto ni yukire na ya uhoria na twacoka kuingira kuu thiini na twakora mutumia ucio mwene kuu ni arikitie kuhuruka. Ni mwito ni jirani na murata wa hakuhi na pia tuthia nake uciriko. Mwaki uyu ni uhoririo ni maabitha guthima mwaki riri mwiri wa mutumia uyu twaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya kaunti ya Naikuru. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Mawanga gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.